othe me mwena wa Naikuru anjira atiriri wethi ugutha kiaro tondu ni ndirota itegukinya ndakimwira hatiri thina ndeciria no ko ni anyite auma Naikuru kuria gwi kundu nguiguite baby top na kuguo ndeciria ni kwathire muthe ni kuo ukuriaga Naikuru ni kuriaga ndeciria no ko ni kwathire nake no mundu witagwo T Master no amuhenereria mwira twaruke atekulirikana ni araingira guku riu akinjira wethi urugutha kiaro ndakimba hatire thina na nikio waigua ndakuria ni umite tondu niguiguite wi guku ni umite uke na wakinjira ni haha nja ndagikwira we gicoka tuthie tukaringe wira niguo na mundu gitwo DJ Jey onake akiuma mwena ucio koguo nitukorwo tugitwarana nginya ihinda rira tukiugaga thaa 4 cia utuko tugaga ni ithaa ria andu eri mendaine magitonya miringitini koguo we ndiwe tungiko turagutarira uhoro-ini ucio urokira uhoro ucio ri no gukuhena mundu tukoretwo tugiethera andu uria turetheire wa muico amwirire na ni ateithikite acha ndateithikire ucio ikirie moko Muthoni wa njari ritwo twendete kunyitania na tukerutana na indo citu biu uhoro wigi kwirutira biu twina mundu gwitwo Mansa tukerana riu ri mundu uyu tutigutura ha tukiuma guku ri tugatuka turauma guku ri ni tukauga he kaundu kamwe twatigire tweka Media Max na ri tigona kaundu ga ukimuganaga atwene twakuganaga miaka yake yothe akiugite ni twamunyitithania na mundu wa inanda uyu ungi aturi akiririkanaga ukoragwo haha wa inanda wa kuria Gatundu ndie kana ni Kiambu aramenire kana ni mundu ucio aramenire tondu he condition ungikirwo ni mundu wigue kiria egwikirira ri araruga ti ati ni gukumena ti kwenda atarakwenda ni gukumena akumena we arora githithi agakora mundu agatoka riu na niguo Nairobi irathie na ruo na ri igukurire ri na ndimuonaga otabarira-ini ya o Friday tugetagira o Friday tukarehwo Friday gukuratengera ukageria kumwira ni ukaginya so icige atari kuo ri ndarona tondu aroko riu muico amwirire atiri akone aramwenda abange uhiki na ithuĩ turutite nginya ngari ati ni ithuĩ tukamutwa mukua arauga we ndangĩkuo na ngari cigeragira guku thi akiuga arenda gukuo na ndege kugirwo kwao na ndege thina riu ati kuyaragirwo koguo ni condition yarekirire ni condition ungikirwo ni mundu ukiona mundu akwira ati wendu kanagerie kunjira cia wendo ringi akamwana kacio ni mugi ni urageria kuwerewa ni arakirire ona ndari ahurira ringi kunjira ndeto icio he mundu ngirwo we kata ni urageria kuwerewa ukageria kurora situation ino no wathimira wega ri ukona mundu ni mundu ukura atiriri haria kuroretie ri akufukuzae akwambitoka yakora ati withomere wone the writing is on the wall agikorwo ndungikinya mbei iyo ri ona no ko ndari na maundu macio manene na riu tawe hihi no tugikinya tukirikia twathie off mic ni nguthikiriria njigua uria mugucokaniria nigetha no ukorwo hihi we ahota gukwira ni ndwe ni kaba mundu munini mukwambaniriria nake mukuranie hamwe iyo kahora mukuranie hamwe mukuranie nigetha mungigakia ni mukerana ati ni ukuririkana matugithie Media Max kuria twarutanire kana ringi no ayiko ringi agithimira ri we witio jeti uria gane helicopter ri wahota kwirwo jeti na ni we mulanga othe kundu jeti ngirugama ndikuona ni ngioba gutikundu ngioba ugo yo menyo na ni ungiko ikitio nja makiria koguo tuko tukiaririe tuko tukimwetha tondu musimu uyu wa mbura na heho ri ri kuo ri he bata mumutaithie ni turageria mundu uyu agiteithika ndakae ningi gukiurira guku akiugage ni ati ni kaundu kari gukega kamwe ndaumire nako thiini wa tabarira ya humuka akirigagwo atiriri aikaraga na andu na matiendaga kumutaithia tukutiga mwana uyu witu ni ateithika koguo we nayo tutingikiruta mawira mothe ugethe mistari ndingirigu haria guteithiriria thank you so much tena mundu gwitwo DJ Giant 254